Theophilus TV, Murata wa Ngai. Shakwa kwede mariarwaru Delia daka ire Kainie okejigwa Oke hone riashana Oke mau bariri Tidero weke hoti Motorere ne wakwa Jehova Kaiweke hoti Motorere ne wakwa Kwa Moshe hamwe na shana shakwa itoe koria guthie itare wakudaithia dio egorora nako onako heshanake ikorere rafafa dena maru wa maige ugetweka modaithia ukehonia goro yakwa Jehova. Ne Maria ojekeire kayoke hewera onoke hegekaro ogima wa mwere ona washana shakwa neda kwa bararia kaiwe dhanige Jehova kaiwe kihoti motorere ne wakwa
Nĩndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, na ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũnyenda. Korwo nĩ thĩ ĩno ĩkũragio ndingĩrĩ muoyo, ona korwo nĩ thũ ikũragio ndingĩakinyĩria mathaa maya, no nĩ thengiũ Ngai nĩ kũhotanĩra ngoro ĩno. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega nĩ kũhotanĩra mwĩrĩ ũyũ. Nĩ gwatuka Mwathani na twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũgitĩri waku. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũmenyereri waku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we wĩ Ngai. Ndagũcokeria ngatho nĩ gũtũma tuonane na athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Korwo nĩ Saitani ũkũragio na andũ ake, andũ aya matingĩrĩ woro-inĩ ĩno. Andũ aya matingĩrĩ haha. Andũ aya matingĩrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. No nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, na nĩ tondũ wa thakame gũitĩka mũtharaba-inĩ, Ngai wa mahotithia nĩ tondũ wa tha. Nĩ thengiũ Ngai. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega. Wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ. We ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai. We ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa ũhotani. We wĩ Ngai. Niĩ ndagũtĩĩa na ndakwambararia nĩ kũnjĩhokera kuonana na andũ aya hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa kũhotanĩra. Nĩ thengiũ nĩ kũhotanĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama matarĩ ũthũ na kĩgongona na matarĩ ũthũ naniĩ, na matarĩ ũthũ na andũ aya, kĩrathimo gĩkĩ nĩ kĩmakinyĩrĩre. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa matarĩ ũhinga wa ngoro na arĩa matarĩ rũitho na rũmena Mwathani, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Niĩ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ririkana ndĩ mũndũ wa methahia maingĩ. No we wĩ Ngai ũthambagia na ũgatheria kĩrĩndĩ gĩtoĩ. Ũtheretie atumia aya andũ ao matoĩ. Ũtheretie athuri aya andũ ao matoĩ. Ũtheretie anake aya na airĩtu na ciana nyinyi andũ ao matoĩ. Nĩwe warũĩrĩire Joshua rĩrĩa ndaimono ciehandire nĩ tondũ wa gakuo ke magigi. Ũgĩtũmana narua naiyũ mũraika akĩharũrũka na akĩaria igũrũ wa gakuo kau. Atĩ gĩkĩ nĩ gĩcinga, ũyũ nĩ mũthĩnjĩri Ngai mũnene, na gĩkĩ nĩ gĩcinga gĩcomoretwo kuma mwaki-inĩ. Mwaki ũcinaga mwĩrĩ ũgathira. Nĩ thengiũ Ngai. Nĩ njũĩ tũkuo tũtũ twĩ magigi twanakorwo natuo. Tũkuo tũtũ twĩ magigi twana twĩhumba. No Ngai nĩ ũtũĩ. Twanathĩrĩrio ikuo ũgatũhonokia. Twanathĩrĩrio mĩtino ya barabara ũkanyitĩrĩra ngari citũ. Twanathĩrĩrio ikuo na mĩrimũ Mwathani ũgatũthara nĩ tondũ nĩwe ũtharaga andũ aku. Twanathĩrĩrio ũru wa mĩthemba yothe wanaga gũtũkinyĩrĩra, ti itherũ wĩ Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa mũno. Andũ mananyitana moko Ngai kĩgongona kĩama na wanaga kũigua mahoya mao tondũ wĩtagwo Ngai. Twanageria gwĩkĩrwo X nginya na TV-inĩ tũkĩhunjio na kũhingwo maitho na kanua, twanaga gũkirĩka. Ũguo wĩ Ngai. Nĩ njũĩ wĩ Ngai. Nĩ njũĩ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, na wĩ Ngai ũtarĩ itherũ. Wĩ Ngai ũtahotagwo. Wĩ Ngai ũrũagĩrĩra andũ arĩa marĩ ake tondũ nĩ ũmoĩ kuma kĩhumo kĩao. Nĩ njũĩ kĩhumo gĩakwa gĩtikũgocithagia. Nĩ kĩhumo kĩa polygamous. Nĩ kĩhumo kĩa andũ oru.
nĩ kĩhumo kĩa andũ matagũtĩithagia, nĩ kĩhumo kĩa andũ manahutio gona ũragũri, no nĩ ngũgũtĩĩa we ũthuranaga, we wonire nĩ njagĩrĩire, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, nĩ tondũ ihumo cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu itiarĩ njega, nĩ ihumo cia polygamous, nĩ ihumo ciahutĩtie mĩthaiga na ũgona ũragũri, nĩ ihumo ciarutĩte mahu, nĩ ihumo ciĩkĩte maũndũ manene moru ma kũnyararithia wĩra waku. No we mũrĩithi mwega ũgĩthura mũthuri ũyũ na ũgĩthura mũtumia ũyũ na ũgĩthura mwanake ũyũ na ũgĩthura mũirĩtu, ũguo wĩ Ngai. Na nĩkĩo waririe na mũtumia ũkĩmwĩra reke ciana ciambe irie ihũne, tondũ ti wega kuoya mũgate wa mwana ũikĩrie ngui. No mũtumia akĩyũmia na agĩkwĩra, ũcio warĩ Mũfenike woimĩte itũũra rĩa Suriata, akĩyũmia na agĩkwĩra nĩ njũĩ ndĩ mũndũ mwĩhia, ona kĩhumo gĩakwa nĩ kĩa ũmaraya, tondũ ngui irũgamagĩrĩra ũmaraya. Kĩhumo gĩakwa nĩ kĩa waganu na gĩtigũtĩithagia. No ririkana ona ngui nĩ irĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio. Nĩ ndagũtĩĩa mũrĩithi mwega, tondũ rũitĩki rũrũ nĩ rwakinyĩrĩire nyũmba ya mũtumia. Rũitĩki rũrũ rũrotũkinyĩrĩra ũtũũro-inĩ witũ, o tũkĩonekaga tũtariĩ ta mũtumia ũcio Mũfenike woimĩte Suriata. Rũitĩki rũrũ ruohonokio rũrotũkinyĩrĩra we Ngai wa igũrũ, rũrokinyĩrĩra athuri aya, rũrokinyĩrĩra atumia aya, rũrokinyĩrĩra anake na airĩtu na ciana nyinyi, ona niĩ rũronginyĩrĩra rũitĩki rũrũ, tondũ rũitĩki rũrũ rwakinyĩrĩra mũtumia ũyũ Mũfenike ũyũ woimĩte Suriata. Kiugo kĩa Ngai kiugaga akorire mwana akomete na muohore, akoima kĩoho-inĩ kĩa ndaimono, akoima kĩoho-inĩ gĩa Saitani, tondũ nyina nĩ athingatire na akiuga nĩ njũĩ nĩguo ndaragwo ta mũndũ mwĩhia, njiarĩtwo nĩ aciari marĩ aganu, nyumĩte kĩhumo-inĩ kĩa ũmaraya, nyumĩte kĩhumo-inĩ kĩa ũgona ũragũri, ndigaine kwamũkĩra ũhonokio. No noguo Mwathani na nĩguo Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa na ndagũkumia. Nĩ ndaigua atĩ ciana no irekirwo ciambe irie nĩgetha niĩ njoke nyanyũrĩrwo mũgate. No Ngai wa igũrũ nĩ ũrĩ tha, tondũ wĩtĩkio wa mũtumia ũyũ nĩ waũrũthĩrĩirie, no gĩthikĩrĩria ciugo ciake ciugo horeru, icokia ihoreru rĩake rĩgĩgũkenia. We Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa thamaki, we athamakagĩra ngoro citũ na meciria maitũ, ũkĩigua tha nĩ tondũ wa icokia ihoreru rĩa mũtumia ũyũ, ũkĩigua tha nĩ tondũ wa icokia ihoreru rĩa mũtumia Mũfenike ũyũ woimĩte Suriata. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ithuĩ tũtiarĩ a kũiguĩrĩrwo tha, ithuĩ tũtiarĩ a kuohorwo, ithuĩ tũtiarĩ a kũhonio, ona tũtiarĩ a kuohorwo ũmaraya-inĩ na ũtharia-inĩ, ona tũtiarĩ a kuohorwo go-inĩ na ũragũri-inĩ, tũtiarĩ a kuohorwo mĩthaiga-inĩ na ũkaridei-inĩ, tũtiarĩ a kuma cioho-inĩ cia ihumo citũ. No Ngai ũkĩigua tha, tondũ kĩenyũ kĩa ũhonokio kĩrĩa kĩenyũkire kuma metha-inĩ yaku, ngagũtĩĩa Ngai wa igũrũ, tondũ gĩakinyire thĩinĩ wa ũrĩrĩ wa kana karĩa gakometio ka mũtumia Mũsuriata. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Gakĩgĩa na toro mwega, gakĩgĩa na torotere wa gĩthagathago, ũgũrũkio gĩkoima, gakĩohorwo, Jesu ũkĩgocithia. Nĩ woigĩte ndũkanĩrĩrwo wĩ itũũra rĩu rĩa Turo na Sidoni. Ngagũtĩĩa nĩ tondũ ndwahithĩkire, ona rĩu ndwĩhithĩka Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ. Njiguĩrĩra tha Mwathani, ũiguĩrĩre athuri aya tha Ngai, ũiguĩrĩre atumia na anake na airĩtu tha, no njehererie kĩnyũrũri. Ngai wakwa mũrĩithi mwega, mũtumia ũyũ nĩ atũrĩte anyũrũrĩtio mũno, nĩ atũrĩte athingatĩte, tondũ nĩ aiguĩte ngumo yaku. No rĩrĩ Ngai nĩ wamuohorire mũthenya barigici, tondũ wa icokia ihoreru, tondũ wa gũkwĩnyihĩria, tondũ wa gũkwambararia, tondũ wa gũkwĩra nĩ ndaigua na nĩ ndetĩkĩra mũrĩithi mwega. No na ngui ici
ici ngoroku muno, ici hũraga ũmaraya, ici irengithanagio na waganu, nĩ irĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio. Ngai wakwa, mwathani wakwa, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Reke tũkĩrĩe rũitĩki, tondũ tũtiatarĩtwo thingu-inĩ, tũtiatarĩtwo theru-inĩ, tũtiatarĩtwo ũhoro-inĩ wa ma, nĩ tondũ wa ihumo citũ. No Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twaciarirwo nĩ aciari aganu, twaciarirwo nĩ maithe maganu, maguka marĩ maganu, mbeũ itũ nĩ mbeũ ya waganu. No tondũ wĩ Ngai ũiguaga tha, kĩrĩndĩ no kĩage gũtũiguĩrĩra tha, arĩa twĩtanĩtio nao no mage gũtũiguĩrĩra tha, arĩa tũciaranĩirwo no mage kũnjiguĩrĩra tha. No we nĩ ũrĩ tha nyingĩ Ngai, we nĩ ũrĩ hotani, nĩ ũkũiguĩrĩra thuri aya tha, nĩ ũkũiguĩrĩra atumia aya tha, anake aya nĩ ũkũmaiguĩrĩra tha na airĩtu aya matatarĩtwo thingu-inĩ, aya mataciarĩtwo wĩhokeku-inĩ, aya mataciarĩtwo kĩgongona-inĩ, aya gũtirĩ ũndũ moĩkaine. No Ngai ũkĩaria ũkiuga ciana ciambĩirie, mũtumia athikĩrĩirie, akĩmenya ti-itherũ mũgate nĩ ũrĩ na mwene, no akĩmenya nĩ ekwĩnyihia, akiuga nĩ ndaigua mũrutani, nĩ ndaigua mũrĩithi mwega, nĩ ndaigua mwathani wa athani, no nĩ ngũgũtĩĩa mũno ngĩkũririkania ona ngui nĩ irĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ nĩ waiguire, akiuga nĩ waria wega, ũkiuga nĩ aria wega, no ũkiuga nĩ aria ma, ũkĩerekeria ũhonio gĩtanda-inĩ kĩa mũirĩtu wake, erekeria kuohorwo gwitũ thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Jehova, twehererie thoni, twehererie rũmena, twehererie rũthũũro, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Tũtigũtĩithagia nĩ tondũ tũtirĩ athingu na tũtiaciarĩtwo thingu-inĩ. Tũtigũtĩithagia nĩ tondũ igongona Ngai itingĩhandĩka moko-inĩ maitũ, ona itingĩhandĩka mĩciĩ-inĩ itũ, nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩ tondũ wa ũũru ũrĩa tũgereire thĩinĩ waguo. Kĩgongona gĩaku gĩtingĩonekana thĩinĩ wa moko-inĩ maitũ, ona nĩmĩ citũ itingĩhota kwaria, meciria maitũ matingĩhota gwĩciria, tondũ tũticiarĩtwo thingu-inĩ. Nowe Ngai wa igũrũ, rũitĩki rwa ũhonokio reke rũtũkinyĩrĩre, reke rũtũkinyĩrĩre, rũitĩki rwa kuohorwo reke rũtũkinyĩrĩre. Twehererie nguo ici irĩ magigi, tũtige kuunwo thimo, tũtige kuorotwo, tũtige kuonekana, nĩ tondũ nĩ ihumo citũ iraria. Jehova Ngai mũrĩithi mwega, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ona ciana citũ tũciarĩte, tũciciarĩire ihumo-inĩ cia mawaganu, tũciciarĩire ihumo-inĩ cia mehia, ihumo-inĩ cia ũkoroku wa ngui, ihumo-inĩ cia ũkoroku wa mawaganu. No Ngai tũiguĩrĩre tha, no tigithũkanie ciana citũ na ruo rũrũ, iria tũciarĩte na mwĩrĩ na thakame, citigithũkanie na ruo rũrũ, iria tũciarĩte na njĩra ya kĩroho, citigithũkanie na ruo rũrũ. Eheria kĩeha gĩkĩ Ngai, eheria ruo rũrũ Mwathani, we ũthamakaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa thingu na gĩa ũtheru, we ũtanyũrũragio, we ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga. Ndigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku, ndigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa thingu na gĩa ũtheru, ndigaine gũkuhĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩ tondũ wa mawaganu, nĩ tondũ wa mehia. No rĩrĩ mũthamaki, ona ngui nĩ irĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia, ona tũiganĩra mũgambo ũmwe, tumĩte ihumo-inĩ itangĩkũgocithia, tũreretwo nĩ aciari aganu, matioĩ ũhoro wa ũthingu, tũciarĩtwo nĩ aciari aganu, matoĩ ũhoro wa kĩgongona, ona matoĩ ũhoro wa kiugo gĩaku. Ti-itherũ nĩ tha nĩcio itũkinyĩrĩire,
ndakwambararia muno muriithi mwega ndagutira muno Ngai wa iguru ndakunenehia we uyuritwo ni tha na utugi we uyuritwo ni uhotani we waragia kiugo kimwe gikahotana tutingioheka tutinginyururika ni tondu wa ihumo citu ni tondu wa mawaganu maitu matua maria nduite ndikoinamirira mihianano ndikoinamirira mundu wina mwiri na thakame ndikoinamirira ngumo ya mundu igweta ria mundu ndirainamirira thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru bara ciothe ciirira-ini rwa bara ciothe cie mawabici-ini rwa iria kuri andu aya marutaga mawira ona kuria turi Mwathani tuiguirire tha ni tondu ni uri hinya tuiguirire tha ni tondu ni uri uhoti tuiguirire tha ni tondu wi mwihokeku we muriithi uriithagia reithia meciria maitu Ngai ndungituikia irima we ona tugiikio irima ni andu we muriithi uriithagia reithia ngoro citu reithia ngoro ena Mwathani ndungimithinekania ona ngithinikanio ni aria mathinikanagia we Ngai wakwa mĩĩrĩ ĩno itu nĩyo yaganaga ndĩngĩthera ũtamĩtheretie na thakame yaku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya igua tha mũrĩithi mwega gariũrana na arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana naniĩ gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na wĩra ũyũ gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na wĩra wa moko ma andũ aya gariũrana na arĩa maragariũrana na mĩciĩ yao gariũrana mũrĩithi mwega Jesu kĩgongona gĩtheru we nĩ wĩgocithagia na hiũ iria nduhu ithuĩ ririkana tũtiũĩ ona tutiamenyete ona tutiatarĩtwo ũhonokio-inĩ ũyũ Mwathani no nĩ thengio Ngai nĩ thengio we ũthaithagwo ũgathaithĩka nĩ thengio we ũhoyagwo ũkaheana nĩ thengio we ũhoyagwo ũkaigua nĩ thengio we waragĩrio ũgathikĩrĩria kĩrĩndĩ no kĩage gũtũthikĩrĩria athuri no mage gũtũthikĩrĩria atumia no mage gũtũthikĩrĩria ona arĩa tũciaranĩirwo no mage gũtũthikĩrĩria ona arĩa twĩtanĩtio nao ha nyũmba ya mũndũ kĩũmbe no mage gũtũthikĩrĩria no we ona tũrĩehia twetana gwaku nĩ ũgũtũigua tondu nĩ wohagĩra mehia nĩ ũthambagia magathera nĩ tondu wa igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku kũna rĩrĩa rĩrarutĩkire Getsemane no roiga wĩra nĩ warĩka nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ ũroheirie arĩa maragũthecire matimũ ũroheirie arĩa maragwĩkĩrire thũmbĩ ya mĩigua ũroheirie arĩa maragũtuĩrĩire mata ithuĩ tũtituĩte mata kĩgongona-inĩ gĩaku tũtigwĩkĩrĩte thũmbĩ ya mĩigua Mwathani twahoya ũtũrekere tuiguĩrĩre tha Jesu kĩgongona gĩtheru tuiguĩrĩre tha we mũrĩithi mwega ũthamake ũthamake nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti we Ngai wa igũrũ hinga wothe Mwathani rũthũũro rũmena iria andũ aku marĩ nacio twehererie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha arĩa mathugundaga ũũru thugunda mbara nao arĩa mathugundaga wega kĩrathimo nĩ kĩmakinyĩrĩre Jesu mũthamaki wa thamaki we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ndagũtĩĩa nĩ ndakwambararia ndũrĩ mũgambo ũtathikagĩrĩria ndũrĩ thauti ũtathikagĩrĩria ona andũ arĩa aganu mũno ona andũ arĩa ehia mũno nĩ ũthikagĩrĩria mĩgambo nĩ ndagũkaĩra hwainĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ngĩkwĩra ũndirikane ngĩkwĩra ũririkane athuri aya ngĩkwĩra ũririkane atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi ririkana wĩra ũyũ Mwathani nĩwe wawambĩrĩirie wĩra ũyũ ti marĩtwa ma andũ mawambĩrĩirie ti ngumo cia andũ ciawambĩrĩirie we nĩwe wambĩrĩirie wĩra ũyũ
kigongona gĩa Theophilus Church niwe wambĩrĩirie, wĩra ũyũ wa TV niwe wambĩrĩirie, na gũtirĩ ruo tũrĩte, gũtirĩ thĩna tũrĩte, nĩ watũrĩrĩire mũtharaba-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, gĩthima gĩkĩ arĩa manyuagĩra kĩo, ndũkanareke mahunithie, ndũkanareke mahurunjũke. Ndacokanĩrĩria arĩa othe manyuagĩra gĩthima gĩkĩ, matarĩ na ũhinga ngoro, matarĩ na meciria, ta mũrĩithi ũrĩa ũhete wĩra, ta mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩhokeire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wehokeire Musa gũikia mũtĩ maĩ magĩe cama, ona ũraganĩte, ona agerete ngero, no maĩ macio makĩagĩra. Gĩthima gĩgĩtuĩka gĩa gũthiĩ na mbere, gĩthima gĩgĩtuĩka gĩa kũnyuĩka maĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai, rĩtwa rĩaku nĩ itheru mũrĩithi mwega. Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Daudi, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we mũgambo waku matũ maku mathikagĩria mĩgambo ya andũ othe. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndagũkumia, nĩ ndakũgoca, nĩ ndakwĩnyihĩria, nĩ ndakwambararia, nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria Ngai. We Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga, we ũiyũrĩtwo nĩ tha, we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Higuĩrĩra andũ aku tha, arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, ndamanengera na moko-inĩ maku. Jesu mũthamaki, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, nĩ ũratũranirie mĩtũnda-inĩ, na ũrahũrwo mahũra maingĩ, nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno ĩrwaraga, nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno yaganaga. Mahũra maku Ngai, ndwari na mĩrimũ nĩ wĩgocithagia nacio, gũtirĩ kĩndũ ũtegocithagia nakĩo, gĩkuũ nĩ wĩgocithagia nakĩo, tondũ nĩ ũriũkanagia. Ndarĩria Ngai wakwa, mwathani wakwa, ngĩkwĩra ũririkane athuri aya makomete mathibitarĩ-inĩ, atumia aya makomete mathibitarĩ-inĩ, anake na airĩtu na ciana nyinyi aya makomete mathibitarĩ-inĩ. Maiguĩrĩre tha Ngai, mahotanĩre Jesu, we mũrĩithi mwega. Ndarekereria hinya wa kũhonania, ona moko maya matarĩ matheru, ona mwĩrĩ ũyũ ũtarĩ mũtheru, nĩ njũĩ nĩ ũkũhonania. Nĩ gũkũgĩa na ũira atĩ nĩ warahũra andũ kuma itanda-inĩ, nĩ warahũra andũ kuma mathibitarĩ, nĩ warahũra arĩa othe marwarĩte, na nĩ wamahonia Ngai. Mĩrimũ ya mehia tũrekere, wonje na wathe tũrekere, twehererie nĩ tondũ wa ũtugi na ũtungata waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndanengera na mawĩra ma atumia aya, na athuri na anake na airĩtu. Jehova mũrĩithi mwega, angĩ no kũnyarirĩka maranyarirĩka, matarĩ na mawĩra. Ndarathĩra andũ aya mawĩra, mamacarie na mamethe, na magĩe na mawĩra mena kĩguni. Arĩa nao marĩ mawĩra-inĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra mao mwathani. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ waya ũhete wĩra, nĩ thengio mũrĩithi mwega nĩ tondũ waya matarĩ mawĩra. Nĩwe ũmarĩithagia, nĩwe ũmamenyagĩrĩra, nĩwe ũmatungataga. Ũprovidaga tondũ wĩ Ngai, ndũprovidaga tondũ andũ me mawĩra-inĩ ona kana me mabiacara-inĩ. Ũprovidaga nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Ona arĩa matarĩ wĩra no marĩaga na makanyua, no marĩhaga nyũmba, ciana no ithomaga. Ti itherũ we wĩ Ngai. Tũiguĩrĩre tha Jesu kĩgongona gĩtheru, tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩama, nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa igũrũ, kĩrĩa kĩrainamĩrĩirwo nĩ athuri arĩa 24 na ciũmbe-inĩ iria i muoyo, maroiga gũthera gũthera nĩwe. Johana aratumũra kanua, aroiga ti itherũ we nĩ wagĩrĩire gũtĩo, nĩ wagĩrĩire kũgocwo. Naruo rwĩmbo rwa igũrũ rũracenjia. Athuri arĩa 24 maraina rwĩmbo rwerũ, maraina rwĩmbo rwa ũhotani,
rwimbo rwa kirikaniro kieru urarwikira neme-ini ciao nindagutia muno wiogocagwo we wambararagio wiotiagwo nindakugoca muno ni thengio Jesu ni thengio Muriithi mwega ni thengio Ngai wa iguru ritwa riaku ni itheru ritwa riaku rirotugira ritwa riaku ni riri hinya ritwa riaku ni riri utorania ni thengio ni gutuiguirira tha ni thengio ni gutwihokera ihinda riri ni thengio ni gutwihokera muthenya uyu ni thengio ni gutwihokera mathaa maya tuigue mugambo waku Ngai tuigue kiugo giaku ria gitarie tuteguthikiriria matuhuhu mandu tuteguthikiriria ria kirindi kiroiga tuthikiriria ria we oroiga ni tondu witagwo Ngai ndutoragio mbara ni mundu tondu Mikaeli arahukire agiukirira ndamathia yahia 7 hamwe na araika ake makimitoria na iguru rikiuga kuria thi ni kwagia na thina ritwa ria Ngai rirotugira tondu araika aku matitoragio araika aku matihotagwo ni mbara we ndutoragio ni urwaga mbara ciothe Jesu kigongona githeru tureithie no tumenyerere tureithie no tutungate ni tondu wa uhotani waku ndaria kirathimo kuri aria mari mabururi ma nanja ona aria mari bururi-ini witu wa Kenya ndamanengera na moko-ini maku we Ngai utacenjagia we Ngai utagarurukaga we Ngai uiyirwo ni tha ndamanengera na moko-ini maku aria turi thiini wa bururi wa Kenya aria mari micii-ini yao Jehova Muriithi mwega marithio matungate no mamenyerere maiguirire tha ni tondu ni uri uhoti na uiyuririe moko mao na indo iria kuiyuriria citikae kuharaganio ni daimono citikae kuharaganio ni saitani citikae kuharaganio ni uria muru ndaria kirathimo aria mendaga kunjigua na matendaga othe ni wira wa moko maku wigocithie nao ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha haria manyendete na aria matanyendete ni wira wa moko maku wigocithie nao aria mendete kigongona giki na matakiendete othe niwe umbite ritwa riaku rirotugira aria aganu na aria thingu othe ni andu na ni makuirirwo mutharabai-ini ritwa riaku rirotugira titheru we wi Ngai titheru we wi Muriithi mwega titheru we ni uri uhoti titheru we ni uri hinya aria mathikaga na aria matathikaga othe ni umakwirire mutharaba iguru ritwa ria Jesu witu rirotugira we Ngai wagirire magongona mothe marutitwo makuharagania wira uyu miario yothe iriera-ini micemania ngicemanio nindimagiire kiene nindimiagiire kiene ni tondu wa authority iria uhete kwa ihinda riri Ngai unjihokeire kigongona reke iguru rikaria reke iguru rikaririria wira waku muthamaki wa thamaki Jesu muthamaki munene wa nene ritwa riaku rirotugira Jesu Muriithi mwega muru wa Ngai uria wi iguru muno ni twakwenyihiria muno ni twakugoca muno tutingiriganirwo ni ciana citu we ugaruraga ngoro cia ciana citu garura meciria ma ciana citu ikwihoka na igutie ritwa riaku ni itheru ritwa riaku ni riri hinya majebithe itu maririkane ciana citu cia mwiri na thakame ciririkane ciana citu cia kiroho ciririkane ritwa ria Ngai ni itheru na ni riri hinya uhotani ni waku thayo ni waku magongona mogo noraguri marutitwo nginya nogo wa kiroho noraguri wa kiroho wothe ni ndawagira kiene thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru wewe Ngai utahotagwo we Ngai utacenjagia we Ngai utagarũrũkaga we Ngai utacenjagia we Ngai titheru we Ngai muthemba mwega we Ngai uiyirwo ni tha we Ngai uiyirwo ni utugi we Ngai uiyirwo ni uhotani riri ni waku uhotani ni waku ngumo nogo cigucokerere na ni wega-ini no tugi-ini wa Ngai the Ngai Mũriũ twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe o haria mundu ari tuge amen amen
Amen.
ruo El Shaddai weheragia ruo Ebeneza torora ruothe kwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe kwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo kana wa Panueli akwĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo weheragia ruo karutorora ruothe kwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe kwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe kwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe kwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Paulo ati thiĩ ũgeithie mũndũ ng'ania na kaingĩ anga gwakoragwo kwĩ hĩndĩ ya heho no mwĩre kabuti karĩa tũteithirie nako rĩ ka hĩndĩ ya heho rĩ Bwana asifiwe sana na nĩ wega ũngĩgwatio kaburana nĩ mũndũ kana kabuti ndũgathondeka waheo biũ nĩ wega ũkamũcokeria atakwĩrĩte nĩ ndakũhe kabuti nĩ wega ũmũcokerie ũguo tũbuti no twaheanagwo na nĩ tondũ rĩngĩ nĩ mũgĩthire fellowship heho yaingĩha na ndũgũgĩkuĩte kaburana ũkaheo andũ a Ngai gũtirĩ wĩra matarutaga mateithĩtio nĩ Ngai na nĩ wega kũnyitanĩra ngoro cianyu nĩ igĩe na thayũ ngoro cianyu nĩ igĩe na hinya he hĩndĩ arutwo a Jesu Kristo mahũndũkire makenete magĩkena hĩndĩ ũreciria gĩkeno kĩroneka nĩkĩ tondũ wa kwambarario tondũ wa kũheo hinya na ũhoti Bwana asifiwe sana tondũ ona matha ndaimono nĩ iramaigua na nĩ iramathikĩra tondũ gũtirĩ ũndũ mambagĩrĩria ũkagwa Bwana asifiwe sana nĩ thĩinĩ wa Luka no magĩthiĩ makĩingata ndaimono makĩhũndũka makenete magĩthiĩ makĩra mwathi wao ona ndaimono nĩ ciathĩkaga nĩ ithuĩ nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩaku Jesu akĩmera tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩkaga nĩ inyuĩ nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩakwa ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ Saitani ndona ahiũka ta rũheni
oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena ni tondu ndaimono ni ciethikaga ni inyui, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandike ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Kenai ni tondu maritwa manyu ni moikaine iguru. Kenai na mucanjamuke ni gukorwo ni moikaine giti-ini gia thamaki. Tigai gukena ni tondu ndaimono ni ciethikaga ni inyui, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene, ni mandikitwo ibuku-ini ria kiririkano. Bwana asifiwe sana. Ndirerire mundu ungi ti theru turehage kigongona-ini, ti thako turehage mahoini ma rucini, kigongona-ini gia uthingu na utheru, mahoini ma hwaini, ni kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ajirite ndironaga tari itheru, ndironaga tatari undu wa kawaida, na riria kigeranio gioka ngona tari undu wa kawaida. Kigeranio ni kigeranie na ni gia kugeria theru magwe. Kigeranio ni kigeranie ari na rithe witu na ria kuhituka mahitukirio muthenya wa mbere. Na riria wi kigeranio-ini andu aingi marugamaga rugiri iguru. Ruru ari rugiri, mundu arugamaga haha, ni arona mwena uyu na ni arona mwena uyu, tondu arenda kunoga, akamenya mwena uria nguona toratoria niguo ngugwa. Mundu wa Ngai ndukanaikare rugiri iguru. Tuikarite uguo ruthiriirie, tua matua maku niguo ngwiraga. Njikarite ha rugiri iguru njetereire nyone mwena wa uregani kana mwena wa uhotani, uria kuhotana ngithie guo wi muthiru. Ungikorwo tari uguo ubatie ni kuhonoka. Ungikorwo ubatie uguo utari uguo ubatie kumbura ringi na kuga Jesu ni mwathani. Andu a Ngai matie gumagira gutua matua, andu a Ngai matie gumagira gwiciria, na andu a Ngai matie gumagira gwitikia. Bwana asifiwe sana. Menyai ni hindi twi kigeranio-ini Jesu aririe na aritwo ake akimera Saitani ni ahoete rutha nigetha ngoro cianyu ithunguthio, na ngoro cia andu a Ngai itithingithagio na igathunguthio ni aria merui magitega ciunguyu, ithingithagio na igathunguthio ni aria magacirite na aria mena wathani. Ngoro cia Ngai ithingithagio ni andu aria mena hinya na andu aria mari igweta. Gutiri hindi Simeon Peter angiambirwo ni aria mategaga ciunguyu nake. Gutiri hindi Johana mwendwa angiarugirwo na nyungu kana mathayo ni aria metagia mbeca cia igoti nake. Bwana Yesu asifiwe sana. Uthingithagio no kainainio ni aria mari uhoti, ni aria mangicaina title D yaku ya 3/6/6 na micaine uguo title D yaku ya kamugunda gaku karia kuiganira guthiko na matimakaga. Na mundu wa Ngai ndukanagie guoya. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na taito ndiume ya kamũgũnda kau karĩa andũ othe nĩko merekagĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhe ũgĩ tũtikagwe kĩgeranio kĩa Ngai, na nĩ ndũrĩte ndĩmwĩrĩte ũguo. Kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai nĩ ũgwati mũnene mũno. Kwanja wĩ mũndũ wa Ngai, wĩ mũndũ mwamũre ũngĩgwa kĩgeranio kĩa Ngai, ũgĩcokera no ũcoke na thutha mĩaka 40, no ũcoke werũ-inĩ mĩaka 40. Ũngĩgwa kĩgeranio kĩa Ngai nĩ ũhũragwo na matũhũhũ ma thĩna, nĩ ũhũragwo na matũhũhũ ma ruo, tondũ kĩgeranio kĩ metha-inĩ. Bwana asifiwe sana. He mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai. Nguraro-inĩ cia mũrũguo githĩ toho ngĩrereirwo, na ti therũ mbara nĩ nyũmĩrĩirie, ngakena ndaririkana mũgambo ũrĩa wanjarĩirie, atĩ ndĩ hamwe nawe ngĩhotana. Mwei wa gĩthima gĩũke nĩ ũndũ wĩra ũyũ nĩ waku, ndũiguaga thithio gĩkĩharũka, o nginya mũriko wakĩo gathuthuria tuco tuothe, ndũkanone kanyita kauru. Ugaga mũguni ũĩ marakara nĩ ũrĩ maingĩ, matangĩoreka matua gũitĩka, wĩhumbaga nguo ya tha waririkana mũrũguo. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũcio nĩwe wathengirie ũru. Harĩa ndĩrenda ũnyite nĩ haha. Nguraro-inĩ cia mũrũguo githĩ toho ngĩrereirwo, na ti therũ mbara nĩ nyũmĩrĩirie, ngakena ndaririkana mũgambo ũrĩa wanjarĩirie, atĩ ndĩ hamwe nawe ngĩhotana. Ngũcokerera rĩngĩ, nĩ mwanyita andũ a Ngai? Nĩ ngũcokera o rĩngĩ. Nguraro-inĩ cia mũrũguo githĩ toho ngĩrereirwo, ngarererwo ho na ngaiganĩra ho, na ti therũ mbara nĩ nyũmĩrĩirie, ngakena ndaririkana mũgambo ũrĩa wanjarĩirie, atĩ ndĩ hamwe nawe ngĩhotana. Ugaga mũguni ũĩ marakara nĩ ũrĩ maingĩ, matangĩoreka matua gũitĩka, wĩhumbaga nguo ya tha waririkana mũrũguo, tondũ ũcio nĩwe wathengirie ũru. Ihũkia rĩaku nĩ inene ona mĩtũkĩ ũrĩ mĩingĩ, ya kũrathima na ningĩ kũruma, nĩ ũkenaga ũgĩka ũru, no gakena ũgĩka wega, tondũ ciothe nĩ wahunjagia nacio. Na kũrĩ moigaga tondũ cierĩ nĩ wahunjagia nacio. Ihũkia rĩaku nĩ inene ona mĩtũkĩ ũrĩ mĩingĩ, ya kũrathima na ningĩ kũruma, nĩ ũkenaga ũgĩka wega, no gakena ũgĩka ũru, tondũ cierĩ nĩ wahunjagia nacio. Ugaga mũguni ũĩ marakara nĩ ũrĩ maingĩ, matangĩoreka matua gũitĩka, wĩhumbaga nguo ya tha waririkana mũrũguo, tondũ ũcio nĩwe wathengirie ũru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega.
menyerera ndukae kugwa kigeranio kia Ngai ugitanga meciria no ndutangihota gucenjia ugithinika ngoro no nduria kuri tondu andu a Ngai aria twikuo mahinda maya turenda maica maitu mathie nywe nginya muthia ugugitorania ki niki kiu gukorwo toranitio thamaki-ini uyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime ariu na rithe witu ndukae kugarurwo meciria ni mundu ikara kiugo-ini kia Ngai uikare withomeire kiugo wimenyeire kiugo tondu miringoti ya makanitha ati ni ngugutha migamba nacio nyumba cinaine nyumba ici no iritwika supermarket no irio ihurirwo biashara ni gutayarishwo turatayarishwo nowe matua mario twite na marumu magwitaukirwo ni mugambo wa Ngai magwithomera kiugo kia Ngai makwimenyera kiugo kia Ngai menya kiria uigite meciria-ini na ngoro-ini ni gigukuhe uhoti wa gugutongoria nginya ukinye uthamaki-ini wa Baba. Mwathani arojigwirira tha na kuigwirira tha nigwiraga kaingĩ rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtirania na bishop wanyu, rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtirania na pastor wanyu, rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtirania na kanitha kanyu kana kanitha wanyu, to nĩ harĩ kanitha kanyu na kanitha wanyu. Kanitha kanyu rĩu nĩ tũtũ twagĩthire gaka. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwĩtirania na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arokũhonokia na Ngai witũ arokũgitĩra. Ariũ a Ithe witũ, arĩ a Ithe witũ, ndikwenda mũikare mũrigĩtwo nĩ ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana, no menyererai nguo ya ũhonokio. Menyererai kiugo kĩa Ngai, menyererai ũthamaki wa Ngai, rũĩrĩrai wĩra ũrĩa mwega ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũrĩcenjia kana ũkagarũrũka. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũkena ũgakena 100%, rĩrĩ ti ihinda rĩa kũrakara ũkarakara 100%, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũiganania maũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngwĩraga wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone, na waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He rwĩmbo twainaga tũrĩ anake, ndika inyuĩ nĩ mwarũinaga. Kũrendeka ihoya rĩerũ, tungata mwerũ, Ngai eyohanie na arĩa ogĩ na arĩa agima, Ngai amatare wĩra-inĩ wake. Kĩ Ngai nĩ ũguo, mũtui Ngai nĩ Ngai egũtũũra ũguo, ndarĩ gatugĩ atigĩirie mũndũ ũracemaki, na nĩ ũroneka abohonoke kĩmũndũ kĩage. Kĩ Ngai nĩ ũguo. Ang'ania aya ti inyuĩ nyunĩire maitho, thiĩ yorogũthiĩ o mũkiugaga. Hau hathiaga atĩa? Tũrĩ a ndini, na rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩyohithania na ndini. Bwana asifiwe sana. Tũtikĩrĩgaine na inyuĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, no ndĩkĩrĩ ona thayũ wa Mwathani, niĩ na ngahonokio nĩ thakame ya Gatũrũme, na nĩ nduĩte matua mega na marũmu ma gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai na ma gũikara ũthamaki-inĩ wa Jesu Kristo.
ti hĩndĩ Jesũ arutie kũrũa nake, na nĩkĩo eragwo nĩ njamba ĩrĩ ũrũme. Arutithirio tene muoyo na atarĩ muoyo no ararũa nake, marũa nginya na mũndũ ũkuĩte, no nĩ ariũkire akiuma kaburi-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ aromũrathima. Twĩrĩgaine nawe tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 30 na tũgĩkinya harĩa kamũra-inĩ ga 11, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa Jeremia 30, tareke tũingĩre direct kamũra-inĩ ga 12, na maũndũ maingĩ marĩa tũthomete kuma Jeremia 25 nĩ ndamwĩrire nĩ maritaritũ mathiĩ magacenjia, na Ngai agathiĩ akamwĩkĩra hinya, Ngai agatwarana nake. Rĩu tũgĩkinya ningĩ 32 harĩ ũndũ rĩkwĩhiũria ibuku rĩrĩ rĩa Ngai na nĩndĩretĩkia Ngai witũ no mwĩhokeku, na nĩ wega nyonaga hĩndĩ ciothe mũgĩthoma kuma form 1, form 2, form 3, form 4, mũkĩrĩkĩria kĩgerio he kĩndũ mwĩkaga gĩtagwo practical, na kĩgeranio kĩu nĩ gĩkoragwo gĩkĩritũ tondũ andũ aingĩ matikĩendete. Andũ aingĩ mendete ũthii ũrĩa kwaria tu na kuga na kanua. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩa kĩgeranio gĩoka kĩa ũndũ ũcio kũwĩka practically, wonekaga ta ũgwĩte, wonekaga ta ũhĩtĩtie, nĩguo wonekaga ta ũtarĩ mũndũ biũ. Amen. Tondũ andũ aingĩ matiendete practical, nĩ nditũ hanini. Ngai akĩgerera kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Ayubu, akĩmũneana mathĩna-inĩ. No rĩrĩa Ayubu ataũkirwo Ngai hamwe nake ona ruo-inĩ, ona nyũmba yake nĩ amĩkararirie, ona mũka amwĩraga rĩu tarora mũkaguo mbũri citũ nĩ thiru, tũrarĩ na mbũri ici nĩcio tũramuraga maguoya, tũgatuma maburana. Rĩu tarora nginya burana ciakwa nĩ ndarũku, mũtumia wa mũnene ena burana ĩyo ĩmwe. Kĩũngano gĩtatĩ ciama cia atumia thiaga rĩu na burana ĩno, tondũ mbũri citũ nĩ ciathirire cia kũmura guoya. Rĩu tarora ithuĩ tũrĩaga mbũri iria ciĩtagwo ndomba, gũkũ rĩu nĩ matharũ matheri matũraga kuo, gũkũ nĩ thũkũma theri, ona nginya mũgũnda witũ nĩ tũrumĩtwo tondũ nyeni citũ cituaga kũrĩa barabara-inĩ. Nĩ kũrĩ nyeni tuagwo barabara-inĩ. Iria gwitũ tũrakamaga na ndoo cia iria cia lita 55. Ndenda gũkuonia facts iria mũndũ aroraga ta mũndũ. Gũkũ rĩu karia kayogati ndũngĩona, nĩ ithuĩ tũrethondekagĩra yogati, nĩ ithuĩ tũrethondekagĩra maciwa rara, ĩtagwo mara kana rara, o ũrĩa mũkĩmĩtaga kwanyu. Bwana asifiwe sana. Na karia fresh. Ũmũthĩ ũyũ tũranyua turungi ndubia, ng'ombe citũ ciathirire. Ona we ũrĩ ũkarũgano karĩa ũngĩaheanire korwo nĩwe mũtumia wa Ayubu. Ndĩragĩragwo nĩ boda haha, ngĩthiĩ kuona mami witũ. Ũmũthĩ ũyũ ndĩrathiĩ magũrũ. Ni mũtumia wa mũnene ũyũ gwĩtwo Job, kayo tangĩruma Ngai ũyũ. Ngai ũyũ wake nina mbũri nĩ Ngai kweli? Ngai ũyũ wake nina ng'ombe nĩ Ngai kweli? Ngai tarora. Bwana asifiwe sana. Nginya mwĩrĩ waku ũihũrĩte ironda, ũranunga. Rĩu wewe mũthuri namba cigana we? Na nyona tarĩ tũtumia tũrĩa tũkuhĩ tũirũ tũtungu. We mũthuri namba cigana we? Arĩa maragia ciugo 10 atarĩkĩtie kĩa mbere. We mũthuri namba cigana Job? Ng'ombe nĩ thiru, iria nĩ thiru.
na nima nyonaga mutumia wa Ayubu ria hanaga ni kuringana na icokia ria Ayubu uri kwaria takaria matari mbuguiro. Bwana asifiwe sana. Agaturio na moko makwamukira maundu maria mega moiki. Na niwe mutumia ucio ari na right. Turugi ndubia niyo turanywa. Iria niriathirire. Nyama iria mariaga, mburi iria mariaga nyama niciathirire. Ayubu nawe ko tangiciria. Irigithathi riaku riko. Niriraninirwo ni mwaki wa Ngai. Muiritu waku uri urari muthaka urari wendie wongerere ndegwa cia gucokerithia macoki ureherwo ngamira ta iria ciatwarirwo Rebeka. Ayubu nawe wina handu hena handu haraguthumbura. Bwana asifiwe sana. Othe ciana cia nda yakwa irakuire riũa rĩrĩ, na no uroiga tunyitirire Ngai uyu. Bwana asifiwe sana. No uroiga, no mwitikitie ona riu. Ni kaba mothe manjure, no ndurie kirigiriro. Ngai witu ni Ngai. Hakiri thiri imwe ngwenda gukuhe. Ayubu indo ciake cianinagwo ni Ngai. Gutiri muriithi ona umwe wa Ayubu woragire mburi cia Ayubu. Gutiri muriithi ona umwe wa Ayubu woragire ng'ombe. No muthi uyu ng'ombe citu iroragwo ni andu. Makanitha maitu marahingwo ni andu. Bwana asifiwe sana. Gutiri mundu ona umwe wathiri akigwatia mwaki indo cia Ayubu. Othe moigaga mwaki wa Ngai woima iguru woka wekona nona. Tiga kurugama ithenya-ini ria Ngai ni ugukua tene. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni aritha. Tiga kuhiuha kwaria ta muka wa Ayubu. Tiga gwakanwo ni marakara ni kuona mburi ciaku ikihurunjuka. Tiga gwakanwo ni marakara ni kuona ng'ombe ciaku igithira. Tiga gwakanwo ni marakara ni kuona mwiri ni wahutio. No tiga gwakanwo ni marakara ni tondu wa aria eki uru. Andu aria eki maundu ma wogogi ihinda ria uria kinya ria gutemwo no megutemwo. Ihinda ria uria kinya ria kuharaganio no mekuharaganio. Uramakio niki. Bwana asifiwe sana. Tuiketio test na COVID. Ndi turariganirwo. Riu twambia guthiturirwo makanitha na to Kenya tu ni thi yothe uguo. Ni mugukira ahoi Ngai. Ni mugukira andu aria mwendete Ngai. Na andu ariete. Maandiko maratwira thiini wa ibuku ria Jeremia 30:12 uhoro wa nguraro. Ni undu Jehova ekuga u, nguraro yaku ndingihoneka, nario itihia riaku ni rihu muno. Gutiri mundu wa guguthaithanirira niguo woho, na nduri na muthaiga wa gukuhonia. Bwana asifiwe sana. Anyanya aku othe ni mariganirwo niwe, matikurongoragia ni undu gutihitie itihia ta riria mundu
atihagio nĩ thũ yake, na ngakũherithia ta ũrĩa kũherithanagio nĩ mũndũ ũrĩa mwĩĩ mũno, tondũ ũrĩa mwaganu wa ũrĩa waganu waku ũnenehete, namo mehia maku makongerereka mũno. Nĩrathikĩrĩria. Ũgũkĩrĩra nĩ ũndũ wa nguraro ĩyo ũgurarĩtio nĩkĩ? Ruo rũrĩa wĩna ruo rũtingĩhoneka, nĩ ũndũ waganu waku nĩ ũnenehete, namo mehia maku makongerereka mũno, na nĩkĩo ngwĩkĩrĩte maũndũ macio. Tondũ ũcio andũ othe arĩa makũrĩaga onao nĩ makarĩo. Nĩwaririkana tũgĩthoma hau? Ona ciothe ciaku ciothe mũndũ o mũndũ arindũrwo, nao arĩa magũtahaga indo ciaku onao nĩ magatahwo, nao arĩa makũrĩaga na ungumania ndume onao marĩo na ungumania. Nĩtwaririkana hau atĩ arĩa makũrĩaga onao nĩ mageka atĩa? No ihinda rĩa Ngai kũhonia nguraro cia kanitha wake nĩ kũrĩkĩrĩria wĩra mũhuro wa riũa. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ruo rũrĩa wĩna ruo rwa ngoro, ruo rũrĩa wĩna ruo rwa meciria, ihinda nĩ ikinyu ariũ na arĩ ithe witũ. Ũmenye Ngai nĩ arakwarahũra, Ngai nĩ arakũringaringa. Ume waganu-inĩ, ume mehia-inĩ, nĩgetha wehererio nguraro. Andũ a Ngai maguraraga nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Bũrũri ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Petro ambĩirwo, kiugo kĩa Ngai kiugaga wainainire wothe. Bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩenyenya wothe, momereirie mũno marute andũ, njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Bwana asifiwe sana. Bũrũri ũcio ambĩirwo wenyenyire wothe. Na ndũgecirie bũrũri kũinaina nĩ ũhoro mũhũthũ, ti ũhoro mũhũthũ. Ngai ũcio ndacenjetie, Ngai ũyũ ndagarũrũkĩte, nowe wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, mũrĩithi mwega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ andũ arĩa makũrĩaga onao nĩ makarĩo, arĩa magũtahaga onao nĩ magatahwo, na arĩa makũrĩaga ungumania matũmagwo kuma rebo-inĩ ya gũkũ thĩ. Cibũ, headmen, gũkũ ũguo, na nĩ hagaga ona ũmwe ũngĩgũtetera, nĩgetha igũrũ rĩgũtetere na rĩkwarĩrĩrie. Ũtuĩragio kuma harĩa thĩ. Bwana asifiwe sana. Na riboti ĩkoima, riboti nene igana ũguo, no ndũkanamakio nĩ riboti ya thĩ, makio nĩ riboti ya igũrũ ũrĩa ĩroiga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta thikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga 17. Nĩ ũndũ nĩ ngagũcokeria hinya waku na ngũhonie matihia maku, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nĩ gũkorwo magũtuĩte mũikia na kĩano, makiugaga atĩrĩ, rĩu nĩrĩo Sayuni, itũũra rĩtarĩ mũndũ rĩrũmbũyagia. Mwathani arogocwo. Itũũra rĩtarĩ mũndũ ũrĩrũmbũyagia, rĩonekaga ta rĩtarĩ kuo. Ũngĩciria ũhoro wa nguraro,
gutire mundu wendete kugurara, gutire mundu wendete kuigua ruo, na nikio ruo ruru andu a Ngai mekugerera thiini wa ruo, na andu angi meguguthitanga na magutwiritie na magakumenya. Bwana asifiwe sana. Ndungitikia niyo Jesu ndetikirie nyumba yothe njeri ati ni yamukirira, na niyo yugaga yakuhiriirie muno uthamaki wa iguru. Ngai witu ni mwihokeku, ari na ari ithe witu. Tareke tuthome kamũrinĩ ka 18 na 19. Ningĩ Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, ka 18 na 19. Ningĩ Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, andũ arĩa matahirwo a Jakubu nĩngamacokia hema-inĩ ciao. Ũguo Ngai ũyũ ndatiganagĩria andũ ake. Onakuo kũndũ kwao gwa gũtũũra ndĩkũiguĩre tha. Amen. Namo matũũra makuo macoke gwakwo ihumbu-inĩ ciamo, onacio nyũmba cia ũnene icoke gũtũũrwo tene ona tene. Reke tũthome kamũrinĩ ka 19. Na thĩinĩ wao nĩgũkaiguagwo ũhoro wa gũcokanĩria ngatho. Tathikĩrĩriai. Ona mĩgambo ya andũ, ona mĩgambo ya ndũrũhĩ cia gĩkeno, niho ngwethaga. Ona mĩgambo ya ndũrũhĩ cia gĩkeno, niĩ na niĩ nĩngamaingĩhia na matigacoka kuonwo marĩ anyinyi. Ningĩ ndĩmagocithie na maticoke kuonwo ta manyihĩirwo andũ ona atĩa, ta manyihĩirio andũ ona atĩa. Nĩgetha Mũjakubu ambarario na nĩgetha Mũisiraeli ambarario, na nĩgetha mũndũ wa Ngai amenyekane nĩ mũndũ wa Ngai, ambaga gũtahwo, ambaga kũgererio njũĩ-inĩ, ambaga kũgererio marima-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha laini ya 19 ĩhinge. Mũgambo wa gũcokia ngatho nĩ ũkaiguo. Mĩgambo ya ndũrũhĩ cia gĩkeno nĩ ikũiguo. Bwana asifiwe sana. No thikĩrĩrie wega laini ya 19, ndũgatigwo ũkĩũria atĩ mekugaga atĩa. Na thĩinĩ wao, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga, nĩgũkaiguĩka ũhoro wa gũcokanĩria ngatho. Bwana asifiwe sana. Na kũiguĩke mĩgambo ya ndũrũhĩ cia gĩkeno. Ngai nĩekũingĩhia na nĩekwaramia kĩgongona gĩake thuru nguraro-inĩ cia mũrũguo. Kĩgongona kĩa Ngai gĩkũragĩra nguraro-inĩ cia Jesu Kristo. Gĩtikũraga ta mũtĩ wa werũ kana ta mũtĩ wa mũgũnda. Gĩkũragĩra thina-inĩ, ruo-inĩ, Ngai akegocithia na andũ makona ti itherũ andũ arĩa matinyihanyihĩirwo nĩ wega wa Ngai, andũ arĩa matinyihanyihĩirwo nĩ ũhoti wa Ngai. Ti itherũ ndũrũhĩ cia gĩkeno iria ciĩna andũ aya nĩ cia Ngai. Ndĩrona kĩndũ kĩũru ta kũmakia mũndũ taramaka ma afu arahũkaga kwa rĩu nĩkĩ kĩrakũgia. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa mwehithanagĩra mũrango-inĩ, ũkoimĩra Yesu kamwĩra ma, kũrĩ mamakaga na kũrĩ matamakaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
Niĩ ndĩ maũndũ merĩ itakũrire namo. Ndiakũrire na kũmakio ngamaka, na ndiakũrire na kwegekwo ngatheka. Bwana asifiwe sana. Tareke gũcokerera kamũra-inĩ ka 19. Na thĩinĩ wao nĩ gũkaiguagwo ũhoro wa gũcokanĩria ngatho, ona mĩgambo ya ndũrũhĩ cia gĩkeno. Niĩ na niĩ nĩ ngamaingĩhia na matigacoka kuonwo marĩ anyinyi. Ningĩ ndĩmagocithie na maticoke kuonwo ta manyihĩirio andũ ona atĩa. Angĩkorwo nĩ ihinda rĩa gũthoma kiugo gĩkĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, tũgerere mwaki-inĩ tiga kũmaka. Hĩndĩ ya Ngai kwĩgocithia nĩ gũkinya. Hĩndĩ ya Ngai kwĩonania nĩ gũkinya. No ndĩgũkinya ũthiĩte barabara nyũe. Ĩgũkinya ũgereire ruo-inĩ, ũgereire thĩna-inĩ, ũgereire gũcambio-inĩ, ũgereire kwarĩrĩrio-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩtha. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũmakio kamaka. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũguoyohio kaguoyoha. Tondũ waya kũraihĩrĩria Ngai kwĩgocithia nawe. No ũngĩrũgama ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtariĩ na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩhana, ihinda rĩa Ngai kwĩgocithia rĩakinya no ekwĩgocithia. Ihinda rĩa Ngai gwĩtĩithia rĩakinya nĩ egwĩtĩithia. Ihinda rĩa Ngai kwĩyambararia rĩakinya no ekwĩyambararithia kũrĩ andũ ake. Ihinda rĩa andũ kũhingũka maitho mone andũ atianyihanyihĩre ũrĩa tũreciragia. Tondũ mũndũ nĩ athitũragwo arorwo kana nĩ mũndũ kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Wathitũrwo waga gũthitũka, warorwo ũrĩa ũragũthitũra ũguo ndangĩgũthitũra rĩngĩ. Ona aragũthitũra eko. Na kũrĩ irĩma cinainĩtio nĩ Ngai. Kũrĩ rwaro rwa ihiga rwatũrangĩtwo nĩ Ngai. Ngai nĩ agũteithie. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwaigua ciana cia baba he rwĩmbo tũinaga ciana cia baba nĩ tũine rwĩmbo twĩna kĩmako tondũ Roho nĩ egũtwĩra mwaki ũkirie gũitĩka ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti. Haha nĩho ndĩrenda ũthikĩrĩrie. Saitani akerwo nĩ eyũmbe mũrĩmo ũrĩa na andũ ake merorere gaturume ũrĩa ekũinĩrwo nĩ ngiri ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti. Na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesu mũikare mwĩkũũraine. Haha nĩho hamakagia. Na niĩ andũ acio nĩ matungatagwo nĩ Ngai na nyĩmbo. Ũthikĩrĩrie. Andũ arĩa marĩ na roho amwe nĩ megarũrĩte macambithie rĩtwa rĩrĩ na matingĩconoka. Andũ arĩa marĩ na roho amwe nĩ megarũrĩte
macambithie rĩtwa rĩrĩ na matingĩconoka, ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti. Mũtigatue kanitha ciama cia ũteti atĩ tũkũrora mwena ũrĩa wĩna andũ aingĩ tũrore nĩguo tũgũthiĩ. Kanitha ndũrĩ hĩndĩ ũgakorwo na andũ aingĩ. Kanitha wa Jesu Kristo tũikarĩte ũguo tũmenye mwena ũrĩa wĩna andũ aingĩ nĩguo hihi tũgũgĩikia kura kana nĩguo tũgũkĩvote. Kanitha wa Ngai ndũtariĩ ũguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ihinda nĩ rĩkinyu Ngai egocithie. Ihinda nĩ ikinyu Ngai eyonanie. Na ihinda nĩ ikinyu Ngai akorwo arĩ Ngai na atũũre arĩ Ngai na atũire arĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tĩ nĩ kũrĩ na ciana cia ũthamaki ciĩgarũrĩte. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 20 twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, ngetwo Archbishop John Gĩthirĩ wa Nding'ũri na Waithĩra. Amen. Gũciarwo nĩ haha Gathanjĩ Gĩthũngũri, ona ndirĩ ndoima Kiambu County. Maũndũ mothe ũguo gũgĩtarwo andũ a Kiambu County ngatarwo tondũ ndĩ wakuo kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri. Bwana asifiwe sana. Gataũni koĩkaine mũno getagwo Gathanjĩ. Amen. Kũu nĩkuo gwa Gĩthirĩ na nĩkuo Rachel ahikĩte. Gũti kũndũ ũngĩtua atĩ gũtirĩ mũtitũ, ti kũndũ ũngĩũka gwetha ũnjage andũ ngeni na second thate no hau. Na ndirĩ kũndũ ingĩthiĩ rĩũrĩro. Rĩũrĩro rĩakwa rĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũteithio wakwa umaga kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tũgaitithio kiugo mũndũ ciaka nĩ ehithaga kũu gathiĩ kĩhitho gathika. Bwana asifiwe sana. Tweragwo nĩ cũcũ witũ na guka mũremwo nĩ ndũgũ oigaga nja ĩ mahiga. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa raini ya 20 ciana ciao nĩ ikonagwo itariĩ o ta ũrĩa ciatariĩ tene. Onakĩo kĩrĩndĩ kĩa andũ ao gĩikare mbere yakwa kĩrũmĩtio wega, na nĩ ngahũra arĩa othe makĩhinyagĩrĩria. Wakorwo nĩ ũhinyagĩrĩria kĩrĩndĩ kĩa Ngai nĩ ũkũhũrwo nĩ Ngai with immediate effect. Atĩ ciana ciao nĩ ikonagwo itariĩ o ta ũrĩa ciatariĩ tene. Onakĩo kĩrĩndĩ kĩa andũ ao gĩikare mbere yakwa kĩrũmĩtio wega. Jehova akoiga atĩa? Na nĩ ngahũra arĩa othe makĩhinyagĩrĩria. Mũndũ wothe ũhinyagĩrĩria kĩrĩndĩ nĩ ũkũhũrwo nĩ Jehova, na mũtiendaga kwĩrwo ũguo. Wakorwo nĩ ũhinyagĩrĩria kĩrĩndĩ, ihũra rĩaku nĩ ikinyu. Amen. Wakorwo nĩ ũhinyagĩrĩria andũ a Ngai,
ihura rĩaku nĩ ikinyu, nĩguo maandĩko maroiga. Na ngwĩraga korwo maandĩko matuaga gacunjĩ tũgathoma tiga tũthomete kuma kĩambĩrĩria Jeremia rĩ, we na ndakwĩrire ũguo we kĩambĩrĩria we. Bwana asifiwe sana. Na nĩngahũra arĩa othe makĩhinyagĩrĩria. Tathikĩrĩria kamũnene ga 21. Nake mũnene wa andũ ao akoima o thĩinĩ wao kĩũmbe, onake mwathi wao oime o thĩinĩ wa andũ ao, na nĩngamuokokia harĩ niĩ, nake anguhĩrĩrie. Nĩ ũndũ rĩ, nĩ mũndũ ũrĩkũ ũngĩera kũnguhĩrĩria na mwĩro wake we mwene? Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Haleluya. Gĩcunjĩ kĩho na gĩtarĩrio, ũkanitũcire itwenyure ngoro. Bwana asifiwe sana. Atĩ na nĩngamuokokia harĩ niĩ. Wĩharĩrie wokokio harĩ Jehova. Ona niĩ Ngai nĩndanyiha na ndahera mawĩhia na mawaganu makwa, unjokokie harĩ we. Tondũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩrirĩria guokoka harĩ Jehova, Ngai amũraihĩrĩrie. Wĩrirĩrie guokoka harĩ Jehova. Wĩrirĩrie guokoka harĩ ũrĩa ũrĩ hinya na ũrĩa ũrĩ ũhoti. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We na nyũmba yaku tua matua mega na marumu ma guokoka harĩ Jehova. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nake mũnene wa andũ ao akoima o thĩinĩ wao kĩũmbe, onake mwathi wao oime o thĩinĩ wa andũ ao, na nĩngamuokokia harĩ niĩ, nake anguhĩrĩrie. Nĩ ũndũ rĩ, nĩ mũndũ ũrĩkũ ũngĩeta kũnguhĩrĩria na mwĩro wake mwene? Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Andũ a kwĩĩra na mwĩro niete nĩ athure nĩ ũgwati. No mũndũ wa kwĩrirĩria gũkuhĩrĩria Jehova akoragwo athurĩirwo o nda ya nyina. Mũndũ wa kũrũĩrĩra uge wa Ngai akoragwo ona atanaingĩra nda ya nyina ta Jeremia, Ngai no amũĩ. We wĩnaruo na wĩra wa Ngai, urenda guokoka harĩ Jehova, menya wĩ mwĩte na wĩ mũthure. Gũtirĩ mũndũ ũngĩeta guokoka harĩ Jehova na gũkuhĩrĩria harĩ Jehova matarĩ ngwatanĩro njega na Ngai. Andũ arĩa moraganaga na arĩa maninanaga, andũ arĩa mageranaga ngero na arĩa monuhanaga, Ngai aromũkũra ũnuhani-inĩ ũyũ, Ngai aromũkũra ũragani-inĩ ũyũ, Ngai aromũkũra waganu-inĩ wanyu, ũmaraya-inĩ wanyu, ũtharia-inĩ wanyu, ũici-inĩ wanyu. Ngai aromũkũra tondũ ihinda rĩa kĩherithanio nĩ ikinyu. Ihinda rĩa andũ arĩa aganu kũherithio nĩ ikinyu. Na rĩo ihinda rĩa Ngai rĩa guokoka harĩ Jehova na rĩa gwĩtwara harĩ Jehova, nake Jehova mamũkĩre nĩ ikinyu. Maũndũ no merĩ marĩa marĩho, mwaki kana muoyo mũndũ ecũranie, Jehova na magai merĩ makũgayania, na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo, aremiguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Take ngũthomere kamũneni ga 22 nĩgetha ũigue.
inyuĩ na inyuĩ nĩ mũgatuĩka andũ akwa, ona niĩ nduĩke Ngai wanyu. Nĩ waigua? Inyuĩ na inyuĩ nĩ mũgatuĩka andũ akwa, ona niĩ nduĩke Ngai wanyu. Iũramakio nĩkĩ rĩu? Nĩkĩ gĩkũinainagia mũno mũhuro wa riũa? Nĩkĩ gĩkũmakagia mũno mũhuro wa riũa? Rekei twĩrutanĩrie gũtuĩka andũ a Ngai, ciana cia Ngai, ndungata cia Ngai, nigetha Ngai ũyũ atuĩke Ngai witũ, nigetha mwene ũhoti atuĩke Ngai witũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ amũhotanĩre mũno maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Teke ngũthomere kamũraini ga 23 twahota kũrĩkia nĩ sawa. Atĩrĩrĩ, mang'ũrĩka ma Jehova nĩ monekete, matariĩ ta kĩhuhũkanio kĩa rũhuho. Ti-itherũ makahana ta kĩhuhũkanio kĩa rũhuho kĩrĩa kĩhurutanaga mũno, namo magakora mũndũ ũrĩa mwaganu na kĩguũ. Bwana asifiwe sana. Ningĩ marakara marĩa meĩ ma Jehova matikahũahũa, tiga o hĩndĩ ĩrĩa agakorwo ekĩte na akahingia ũndũ o ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake. Na rĩrĩ, matukũ-inĩ marĩa makũrigĩrĩria nĩguo mũgakuũka mũmenye ũhoro ũcio wega. Gĩkĩ kiugo nĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Atĩ matukũ-inĩ marĩa makũrigĩrĩria nĩguo mũgakuũka. Ũguo andũ matirĩ marakuũka, no rĩu andũ nĩ makuũkĩte tondũ tũrĩ matukũ-inĩ ma ũgwati. Andũ magathiĩ magĩkuũkaga, haiya, anga ũhoro wa Ngai ti ũrĩa ndĩreciragia. Ndĩrĩgo mũndũ kĩaranjia, nĩ ndona tarĩ itherũ tarĩ o kaũndũ kanini mũkoragwo nako. Ndĩrakorire nĩ ũndũ mũrũmu, tondũ rĩera-inĩ, mĩtambo-inĩ, YouTube-inĩ, Facebook-inĩ nĩ itherũ rĩekĩrirwo kuo nĩ mũcukani. Ũguo rĩu andũ othe monekaga tarĩ itherũ menarĩo. Andũ othe monekaga tarĩ nĩ ũrĩkora kũrĩ andũ akuũku, na inyuĩ mũrĩ andũ akuũku. Mahinda-inĩ maya ma marigĩrĩrio ũbatiĩ gũkorwo wĩ mũndũ mũkuũku nĩgetha ũmenye maũndũ maya wega. Atĩ Ngai akahingia ũndũ ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake. Na rĩrĩ, matukũ-inĩ marĩa makũrigĩrĩria nĩguo mũgakuũka mũmenye ũhoro ũcio wega. Ũguo mahinda ma kũmenya kiugo kĩa Ngai nĩ rĩu, tondũ twĩ matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria. Twĩ matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ a Ngai mũrokuũkĩrwo nĩ ihinda rĩrĩa tũrĩ. Andũ a Ngai mũromenya ũhoro ũyũ wega nĩ tondũ wa matukũ marĩa tũrĩ. Andũ a Ngai mũroaga gũthangania, mũkuũkĩrwo, tondũ mũndũ ũtakuũkĩirwo nĩ ũndũ ndakoragwo na ũũgĩ kamiri. Nĩ akoragwo atigĩtie, na rĩrĩa kuũkĩrwo ohĩga ataũkwo nĩ ũhoro wega na ũmenya, mũndũ ũcio ndũngĩmũgarũra. Ta rĩu andũ arĩa makuũkĩirwo nĩ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus, ona ũngĩenda ndũngĩmũgarũra. Harĩ wanjĩrire ngũikara nyũmba na ndigũthiĩ kũndũ, tondũ nĩ menyete kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa makuũkĩirwo na makamenya ndini nĩ irĩthira, makanitha nĩ marĩthira, no gĩkĩ kiugo gĩtirĩthira, matirona ũndũ mũnene.
Bwana asifiwe sana. Matirona undu munene. Ona niĩ nguũkĩirwo nĩ kiugo kĩa Ngai ndirona ũndũ mũritũ. Wewe nĩwe ũratangĩka. Tondũ ũkuũku wa kiugo kĩa Ngai twĩ naguo. Gĩa na ũũgĩ na ũkuũkĩrwo nĩ maũndũ. Ũhĩgĩrĩre maũndũ-inĩ. No tige kuona maũndũ manene na ũndũ mũritũ na ndũgetigĩre ũndũ. Tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga he mũndũ ũmwe wa Ngai woigĩra nĩ ũkũnjĩra no atĩ maũndũ marĩa etigĩrĩte mũno nĩ macokire kũmũkora. Bwana asifiwe sana. Kuũkĩrwo nĩ ihinda rĩrĩkũ? Kuũkĩrwo nĩ mĩthenya, kuũkĩrwo nĩ mahinda, kuũkĩrwo nĩ matukũ, ũmenyerere nĩ ihinda rĩrĩkũ. Kwĩ hĩndĩ andũ macokanagĩrĩrio makanitha nĩgetha mathondeke itatĩ waku ũgathikwo wega na gĩtĩo. Na kĩhunjio kĩu gĩkĩhunja mũno. Kĩhunjio kĩu gĩkĩhunja mũno. Tĩnomenya nĩ wega gũthiĩ kanitha nĩgetha ona ũngĩkorwo na thĩna ũgateithio. Nomenya nĩ wega gũthiĩ kanitha nĩgetha ũngĩgakuo ũgathikwo wega. Bwana asifiwe sana. Ngai akũrathime mũno Gertrude. Nĩ Job. Kwĩ hĩndĩ andũ meriragĩria gũkorwo ikundi-inĩ nĩgetha ũngĩona thĩna ũgateithio na gũgatuanĩrwo. Atĩ mamu wanyu arwara rĩ, wakwa mwena wa mũthuri tondũ ndakwendete tũrĩrutaga 50. Mamu wanyu arwara, mamu wanyu mũgũciari tũrĩrutaga 100. Your brother aciara tũrĩthia kũmũnyuĩra cai na 30. Andũ mathiaga kanitha nĩ maũndũ macio. No arĩa makuũkĩirwo ona ũmũthĩ nĩ maramenya mwĩrĩ wa Kristo ti ũrĩa andũ meciragia. Kanitha wa Ngai nĩ ngoro yaku. Nĩnjũĩ andũ manathiĩ kanitha nĩgetha kũngĩkagĩa bata makanyitĩrĩrwo. Na Ngai nĩ arekaga gũkagĩa bata kanitha ũcio kaga gũkinyanga gwaku, ningĩ ũkagwa ũkoima kanitha rĩu ũtũraga thĩna-inĩ. Ona ũtũraga thitango-inĩ. Ndakwithirie mami witũ, ũcio father, ũcio bishop, ũcio apostle matiokire, ona matiaheire nginya ciringi, ũgakuũkĩrwo. Ngai akareka ũkuũkĩrwo nĩ ũndũ na njĩra ya ruo. Ũkamenya ti andũ magũtũirie nĩ Ngai. Andũ no mage gũkuithio mũrigo waku. No Ngai no nĩ akuĩte mũrigo waku. Bwana asifiwe sana. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Na Ngai akũhotanĩre mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ tondũ nĩ ũrakuũkĩrwo ũrĩa kũrarĩ ira tiguo kũrĩ ũmũthĩ. Ona nĩ ũrakuũka maũndũ maingĩ mũno. Ona nĩ ũrataũkwo maũndũ maingĩ mũno. Ngai nĩ ekũreka ũkuũkĩrwo mahinda ma kũrigĩrĩria ũrĩa matariĩ, ma kũrigĩrĩria ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Na Ngai akũhe Roho wake Mũtheru atũme ũkuũkĩrwo na ũtaũkĩrwo nĩ maũndũ. Kanitha ũkĩrũgama kũrĩ marutagwo gũkahandwo andũ arĩa Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Tondũ kanitha wa Ngai wĩ gĩcungi-inĩ. Mathangania na thiea na mũhũthia nĩ igũthengio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mũndũ wa gũthangania na mũndũ wĩna thiea na mũndũ wĩna mũhũthia nĩ ũgũthengio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Wakuũkĩrwo ũguo ũkareka thigari ici cia ndaimono ciage gũgũtongoria. Tondũ mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai
mathangania na nganja na thiea na muhuthia ni thigari cia ngoma mwirutei na roho tondu we ni mwathiki mwendani na muigua tha. Amen. Tunane hwaini ndimutige moko-ini ma ndungata ya Ngai kigongona-ini kia uthingu no theru no horo wa ma. God bless you. Wakikana muoyo udwesuranie Jehove na magai mere makugayania Nandi akae mundu na derisukwo Aremi guai kana moikane Ikurai matu kana moike Gutire watho mweru kite okai maiguru Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo ni Ngai akirwo Ndakaria muti uria marikanĩire Aria Ngai akimenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo Aremi guai kana mũikare Ikurai matu kana mũhinge Gutire watho mweru kite okai maiguru Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Nunĩerire andũ a tene merire Akimathaithaga na matiĩtĩkie Maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo Aremi guai kana mũikare Ikurai matu kana mũhinge Gutire watho mweru kite okai maiguru Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire Tondu wa uremi uria waiyũrĩte kuo Makĩũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo Aremi guai kana mũikare Ikurai matu kana mũhinge Gutire watho mweru kite okai maiguru Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Musa maithanĩire andũ a Isiraeli Kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte Makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo Aremi guai kana mũikare Ikurai matu kana mũhinge Gutire watho mweru kite okai maiguru Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra Magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo Aremi guai kana mũikare Ikurai matu kana mũhinge Gutire watho mweru kite okai maiguru Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene
mahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhike gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Thaburi 119 ikuga atiriri gukenari ni aria maturaga na mithiire mikinyaniru nio aria ageri njira ya kirira kia Jehova na nikio riu turagwetera igongona inene ria mahoya ma o mweri tariki 3 mweri wa 10 mwaka uyu wa 2023 kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jathaini Ngomongo Marurui wikai urothamaka ndakugosha ndakubararia ndakunenehia muno Ngai witũ ndakunenehia Ngai witũ nĩ ndagũthathaiya Ngai witũ nĩ ndakwambararia Ngai witũ nĩ ndakunenehia ũtugi-inĩ waku. Igongona rĩrĩ rigatongorio ni ndungata ya Ngai Archbishop John Githeri mena Bishop Rachel Wangari. Ngai ũtũũraga muoyo we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru Musa agaire kĩrĩa arĩ nakĩo thahabu na betha gũtiarĩ hinya wa indo gũtiarĩ no hinya wa ũtungata nĩguo agaĩire athuri arĩa athurire thutha wa gwathĩkĩra njethero rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya mũtũmbi Mazina mazuri mazina yote tumugoce hamwe. Twirute kiugo kia Ngai mutura muoyo. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno makenaga
muciĩ waku rĩrĩa ũgwĩte. Ona tungatĩri nĩ ũkuona mũtungatĩri akĩenda mũciĩ waku ũgwe, akĩenda ũtigane na mũthuriguo, akĩenda ũtigane na mũtumia waku. Bwana asifiwe sana. No njethero kĩrĩa ethaga nĩ unity. Na ũngĩkona mũtungatĩri ta ũcio ũkoima kũu na magũrũ ũgathiĩ. Bwana asifiwe sana. Na oho tugae kĩrathimo kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we. Nĩ ndekereirie kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici, magĩtungata matigatungate na guoya, magĩtungata matigatungate na njika kana njiriri. Igongona rĩrĩ rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa ng'enda citũ cia ũkinyanĩria na thĩinĩ wa TV yaku wendete, Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ririkana igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo, na rĩkambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka.